uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kirindi kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩkete Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno turekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na
Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Tuikarite haha tugiteretaga na Pastor Dan ikio twacererwo ni kuingira no mathaa maitu no mega tondu muthi ni Friday. Karibu sana Pastor Dan. Amen. Ngai akurathime muno. Thank you Bishop. Tondu wa gukorwo uri hamwe na ithuĩ hwaini wa muthenya wa umuthi. Amen. Kiriko kiari ni tugukorwo nawe na Reverend Lecho. Na Reverend Lecho ndanahota guka. Rimire na nayo no merito. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Na rĩu tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ rĩ ngwenda gũtũtware mbere ya Ngai nigetha tũhingũre na mahoya. Thank you. Thank you no kĩgeithia andũ. Mũthenya goco kanitha wa Ngai ndina thayo ngahonoka na kũmenyererwo ona kũgitĩrwo nĩ Mwathani nĩakoretwo arĩ mwĩhokeku. Thank you Bishop kuhe kanya kau na gwĩtĩkĩra ngoro ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ ngatĩĩa Ngai na ngamwambararia tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Ke tũinamie mothiũ maitũ tũhingũre na njĩra ya ihoya na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Awa mũthingu nĩtuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku hwaĩ-inĩ mwega
tugigutia tugikwambararia tugigutugiria ni tondu wa tha ciaku no tugi waku muingi ni thengio ni tondu wa gutindania na ithui ni amu ni tumagarite tugathie kundu kuraya tugatumira indo cingitutihia na njira imwe kana iri ingi no gatumenyerera amwe itu ni tuingirite ngari-ini no gatukinyia na thayo Murungu mwega tukauga uroneneha no rogoco gaturumeka Ngai we wikarire giti kia unene we wi iguru kundu kuraya muno Murungu mwega ni thengio ni tondu wa mahoya ma hwaini niwe watuma tukorwo twi gikaro-ini giki nganyiha muno na ngaria mbararia ritwa riaku Mwathani ngaiga urotugira no urogoco muthinjari mwega thengio ni tondu our bishop muthinjari mwega ona gwitikira na kunikaribisha thiini wa mahoya ma hwaini ngaiga uroneneha no urotugira Ngai mwega na Ngai muigua tha karia kirathimo na hinya mweru iguru ria tabarira eno ona iguru ria Theophilus TV muthinjari mwega tugikwihokera utungata wothe wi thiini wa Theophilus TV Mwathani urounyitirira no tumio kinyanire ni tondu we wi Ngai mwagiriru ni thengio ni tondu wi mwihokeku na wi mutugi thengio ni tondu wi Ngai wa magegania tutingiriganirwo ni aria maratuthikiriria muthinjari mwega mari kuraya na mari gukuhe Mwathani twaria kirathimo kia iguru riao twaria hinya mweru iguru riao riera riri tukiriariria ritikire gukinyia ndumiriri ino yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni thengio ni tondu wi Ngai mwihokeku tugiukirira mbara cia muthemba wothe tugishiharagania muthinjari mwega na muigua tha cingiarahuka against kiugo giaku nicio twakiria ndagika-ini no na ithaa riri migambo yothe ngiarahuka niyo twakiria ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi thamaka gaturumeka Ngai thamaka we wina hinya thamaka we wikarire giti kia unene utuko wa muthenya wa umbothi ni thengio ni tondu niwe ugite atiriri waraga metho kimenyaga ari mariho Mwathani metho eno mihariririe no kamiara hwaine wa umuthiri ni kumenya umenyete atiriri Mwathani ni kuri na kirio haririirie ni kuri na kirio thugundite ni kina kiria urenda gutuhe muthinjari mwega tuteirie tukiamukire na njira iria yagiriire gaturume kega na kauthingo gagutia na gakwambararia gakunenehia na gakogoca uroteo no roneneha Mwathani urotugira ikiro-ini ciothe Mwathani twahoya kiambiriria kiega gitagati kiihuritwo ni hinya ona kirikiro gia kirathimo ni tondu we wi mwagiriru Mwathani ingiriganirwo ni gugucokeria ngatho ni haria wira uyu ukinyite Mwathani ni thengio gaturumeka uthingo wira uyu wa Theophilus TV Mwathani riri no ikinya utukinyukithitie Mwathani na ni njui ni hari na hari hatigaririire na ni uroka gwika undu Mwathani twana kwihokera maundu manene na tugakuona iguru wa mo Mwathani ona uyu utigaririire Jehova ri ni njui utuko wa umuthi no uroka gwika undu mweru ni tondu wi Ngai mwihokeku na wi Ngai wa magegania urotura wa mbararitio turo nenehetio roturo gocetwo no tugirite ikiro-ini ciothe ni tondu wa hinya no tugi waku muingi ona watha ciaku nyingi Mwathani ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho amen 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 amina.
Mwathani arogocwo muno na Ngai witũ aroneneha. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na tũrĩ na ndungata ya Ngai Pastor Dan Karanja kuma Theophilus Naikuru. Amen. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Thank you. Na ũigue ũiganĩire. Amen. Na ndũkainaine ũrĩa ũmenyerete kũinaina. Nĩ ndonire mwena mamu nĩ ũmagĩrĩria mũno no twĩ nawe nĩ ũinainaga na mwena Reverend Lecho. Ũguo ũtue mambo ikarĩte haha kaya kũragĩria ngwĩciria nĩ akũragĩria. Ũtue mambo ikarĩte haha na Reverend Lecho haha. Friday ũyũ ĩngĩ rĩ tũgakorwo nawe na Monica. Pastor Monica. Nĩgetha tũigwe nake ũrĩa agatwĩra na ũrĩa angĩkorwo tũharĩrĩirie Friday ĩyo Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai akorwo athagathagĩte ũndũ ũcio. Na hĩndĩ ĩyo mangĩkorwo nginya na Pastor Margaret nĩ wamenya nĩ wega nĩgetha Ngai witũ atũtwarithie ũrĩa kwenda gũtũtwarithia. Nyũmba ya naingĩra ũthĩnjĩri rĩ ndũngĩhota kũrũa naguo na ndũngĩhota kũũhingĩrĩria tondũ nĩ wa Ngai. Na matukũ marĩa tũtigĩtie ma gũtungata Ngai rĩ nĩ manyinyi mũno. Nĩ manyinyi mũno. Ũguo ndũkanagĩe na roho wa kĩũnũhu na Ngai witũ atũteithie maũndũ-inĩ mothe. Naikuru gũkĩhana atĩa? Naikuru twĩna thayũ tũmenyereirwo na kũgitĩrwo nĩ Mwathani. Amen. Kanitha nĩ mwega wĩna thayũ nĩguo na tũkagoca Ngai. Amen. Maũndũ-inĩ macio mothe nĩguo. Amen. Na Pastor Margaret no mwega biũ ena thayũ mũingĩ nĩguo. Ngeithi. Amen. Nĩ twaciamũkĩra mũno na Kabureso na Mr. Kuria nĩguo. Ngai amarathime mũno na meke wega ona nĩ tondũ wa gũkuohora. Nĩ kũrĩ kũngĩ ũngĩgeria gũthiĩ gũtungata kũreme tondũ nĩ wohirwo. Kuria nĩ arakũbatara hau, Wangari nĩ arakũbatara hau, Mwao nĩ arakũbatara hau, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona no ndĩrona andũ arĩa tũtungataga nao tondũ ici nĩ ndungata cia Ngai magĩkwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Ngai agĩkũrathime. Rĩu tambo twĩre atĩrĩrĩ watũrehera kĩ kuma Naikuru tondũ ndĩrona ũnyitĩte Bibilia. Naikuru rĩ twarehe maũndũ maingĩ gũkũheho noyo twakora nyingĩ na twacemania nayo nyingĩ bara gũkũheho nĩ nyingĩ na tũgagĩtĩya Ngai tondũ wa maũndũ macio mothe nĩguo na nĩ tondũ wa ũtugi wake mũingĩ. Amen. No kiugo ndakinya haha ndaigua kĩarathima ngoro yakwa nĩguo. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ũtungata ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũtungata naguo nĩguo. Ngai akĩaria gũkũgerera ngatĩya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Jeremia 32. Jeremia 32. Okay. O harĩa kamũhari ga 40. Jeremia kamũraini ka 40. 32:40. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩguo. Na nĩngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra ndige kũmeka maũndũ mega na nĩngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩndigĩra nĩgetha matikanatigane naniĩ nĩguo. Ngagoca Ngai Amen. na ngamwambararia nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro araria na andũ arĩa metanĩtio nake akamera gũtirĩ hĩndĩ ngacoka kũmũraihĩrĩria ũguo nĩ ta kuga ana maraihĩrĩria no rĩu nĩ arĩa kĩrĩkanĩro nao atĩ ndigaikara rĩngĩ kũraya na inyuĩ na thĩinĩ wanyu rĩ akauga atĩ nĩngekĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa tũnua twanyu nĩngekĩra ũira mwerũ thĩinĩ wanyu nĩngũcoka kũhanda kĩndũ kĩngĩ kĩerũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Ũguo ndaigua tu ndateithĩka thĩinĩ wa ngoro yakwa na kũgoca Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ at times nĩ tũkoragwo rĩngĩ mũndũ akĩgerera ihinda iritũ rĩa maithori naguo na kĩeha na maũndũ marĩa mangĩ no ũtukũ wa ũmũthĩ ngakena nĩ tondũ kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gatagatĩ gakwa niĩ nawe mũthikĩrĩria no ũcio ũngĩ na Ngai mũtũũra muoyo agekĩra kĩrĩkanĩro gĩa atĩ ndagacoka rĩngĩ
gutatira guturaihiriria Nĩguo. kana gututiganiria ati ndige kumeka maundu mega ndagacoka ringi Nĩguo. kwaga gwika maundu maria magiriru Nĩguo. thiini wa miturire itu Amen. uguo ni ta kuga ni kuri na rwimbo rweru Ngai aroka kuhanda thiini wa nemi citu Nĩguo. ni kuri na wira mweru Ngai aroka kuhanda thiini wa andu aria matuite matua magwikara no theru no thingu Amen. no horo ria wi wa ma Nĩguo. ati Ngai uria tutungatagira ri Ngai uria twananyururio ni tondu wake ri Nĩguo. Ngai uria twanokirirwo ni tondu wake ri Ngai uria twanacambio ni tondu wake ri ni atuite itua ria kuria kiriko na ithui Nĩguo. ithui twanagerera ruo ni tondu wake Nĩguo. ni aroka gwikira rwimbo rweru Nĩguo. thiini wa nemi citu Amen. uguo ni ta kuga ithui twanorotwo ithui twanaraihiririo Amen. ithui twanokirirwo Nĩguo. Ngai ni aroka gwikira undu ungi mweru gatagati-ini gaitu uguo ithui ta kanitha turaroragwo ta bururi-ini gatagati-ini ga bururi tugethwo tukagari Nĩguo. Ngai ni aroka kuhanda kindu kingi kieru Amen. thiini wa andu aria matuite matua makumutungatira no theru Nĩguo. no thingu no horo ria we wa ma Amen. kiugo kiu no kio ndaigua kiahandika thiini wa ngoro yakwa Nĩguo. no horo worikiru muingi muno Nĩguo. na ndaigua gukira Ngai ni thengio Nĩguo. ni tondu wa horo uyu mwega ni tondu wa kiriko giki kieru Nĩguo. aroka kuria na ithui hwaini wa muthenya wa umuthi Amen. amina Hii nĩ kiugo kĩega na Ngai akũrathime mũno Pastor Dan amen tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa tũrĩ niguo ũguo wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai nĩ tũkoretwo mĩtambo itũ ĩthĩ na nĩ tũkoretwo tũgĩcugurika hapa na pale twĩna Reverend Lecho na nĩ wega nĩ tondũ ona thimũ yahũrwo tũkĩrĩ o haha twerwo mwena-inĩ wa Pang'le nĩ kwarĩkĩrĩra rĩu gũtigĩte o mwena ũyũ ũngĩ na rũciũ nĩ gũgakĩrĩkĩrĩra maũndũ mothe no waigua nĩ kwarĩkĩrĩra rĩ nĩ kũrĩa mwarĩkia kũrĩha nĩ kũrĩa ceki yakiria kũrĩa gũtarĩkĩrĩire rĩ ũmenye nĩ post dated check no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ nĩ ngoro yakwa warĩria nĩ ngoro ya kĩgongona gĩkĩ warĩria atĩ nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene ũguo kuma rĩu kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai witũ ararĩkanĩra na ithuĩ rĩ nĩ gĩa gũtũũra tene na tene tũtigũkorwo tũkĩgiĩka rĩngĩ nĩ mĩtambo na tũtigũkorwo tũgĩthĩnĩka rĩngĩ na tũtigũkorwo rĩrĩ tũkĩndirĩ gũcokia mĩtambo nĩ tondũ wa kwaga mbirũ gũkiria mbirũ na ceki kwaga gũkorwo ĩkiriĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai ararĩkanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene na kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ nĩgetha gĩtũũre tene na tene thĩinĩ witũ rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũrabatarania ta andũ a Ngai na ta andũ metigĩrĩte Ngai nĩgetha Ngai arĩkanĩre nawe kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene rĩ nĩ ũrabatarania wonekane ũthamaki-inĩ wa Ngai wonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩhinge nĩ kiugo kĩritũ mũno na nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ wa Ngai ona kĩna presence ya Ngai atĩ nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra ndĩrenda kũũria atĩrĩ Ngai aratũhutatĩire kakwĩhũndũ itĩrahĩngĩcithanĩtie tondũ andũ na gũkũ nja rĩ nĩ mararĩra mũno nĩ Theophilus Church na Theophilus TV nĩ gũkorwo makĩũria mĩtambo ĩkĩte atĩa message iria ndĩnacio cia cũcũ akũrũ gatagatĩ-inĩ andũ a marika maitũ andũ a nyinya nyinyi nĩ nyingĩ ũguo rĩ Ngai nĩ atũ promise atĩ nĩ tondũ wĩra ũcio wothe nĩ warĩkĩrĩra rĩ Ngai ndegũtũhutatĩra rĩngĩ ũguo Ngai ndegũtũthengera rĩngĩ he mũthuri ũmwe wanjĩririe atĩrĩrĩ na nĩ ngwĩciria akĩrĩ o mĩtambo-inĩ na nĩ mũtungatĩri na atungataga na kanitha wa AIC etaga Reverend Canon James Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega atĩ ona Jesu nĩ athengaga agathiĩ keheri-inĩ agathikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga agatiga kĩrĩ ona Musa nĩ athengaga agathiĩ keheri-inĩ ũguo na ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũrambĩte gũthengio nĩgetha tũkorwo twĩ keheri-inĩ na Ngai na tũkorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai na twĩ maru-inĩ nĩgetha mwene hinya atua gũcoka rĩ na atua gũka na riri wake kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ acoke na hinya mwerũ na agĩe na kĩrĩkanĩro kĩerũ na ithuĩ atĩ rĩu nĩ ndoka na ndoka ndĩ Ngai wanyu ndikamũtiganĩria tene na tene
Amen. Uguo ri tutigweterera mundu Pastor Dan. Aca. Uguo watwira tweterere Ngai tondu ni aroka kugia na kirikaniro na ithui gia gutura tene na tene. Mwathani arogocwo muno. Ni kiugo kiega na koiga ati ndagatuhutatira. Uguo twagukorwo ringi hithi turakihitie tukamba kuhutatira ni Ngai cini icio ithatũ. Ni tubatie kumbura kimya iki ni tukorwo tukiaria maundu mega muno tondu tutiui na tutiui woka ta munabii wa Ngai woka tita woka wi munabii wa Ngai wa kumiriria ngoro eno wa kumiriria ngoro iria nigetha utumiririe twire atiriri ni ndokai na ndoka na ndumiriri ya riri ati ni ngarikanira na inyui kirikaniro gia gutura tene na tene ni ngweruhia mitambo eno na ni gukinyira andu aingi thiini wa ritwa ria Jesu na ndikarengwo ringi ndikogoma ringi gutikagia na uici uri ukoretwo kuo hindi ingi Ngai witu ni gukorwo ari hamwe na ithu uguo ni kiugo gia kigongona we no wone ni kiugo giaku ni kiugo kia Ngai ni kiria Ngai ekirite kanwa-ini gaku no ni kiugo gia kigongona giki gia Theophilus TV ati ni ngarikanira nao kirikaniro gia gutura tene na tene gia ati ndigacoka kumahutatira ndige kumeka maundu mega uguo kwina matunda tukugetha niguo renda gutwira thutha kwina matunda tukugetha uguo tweterere kwina uhoro mwega na kwina maundu mega maria Ngai aroka kumeka na kwina kiambiriria kieru kia mundu urethikiire kia mundu urahanite tanoga kia mundu ukoretwo kiambatira kirima kwina kiambiriria kieru gia gwikirwo hinya mweru gia gukorwo atiriri mundu ucio maguru make ri ni hari undu ungi wahandika mweru maguru-ini make akorwo iratu irahanite ta cia thira ri Ngai agoka agacihumba riri ukambiriria rugendo rweru uguo urahana ta mundu wokira na hinya ungi mweru mundu uhanite ta kinya muthia agokire na hinya mweru na ikio kiugo kia Ngai kiarikiriria kuga atiriri kirikaniro kiria Ngai ararikanira na enda kana ndi uraini-ini ya Ngai no turatwarana na Ngai nagoka karaba stamp no horo uyu turi hamwe nawe na turatwarana nawe na nie ndigacoka gutiganiria ringi ungikanjita ri wihatikaine ni ndigwitikaga kiria giothe uri fataraga ri ni kiri koragwo ki hakuhi nawe niguo negathie na mbere ringi point number 2 kauga atiriri na negatuma magie na ngoro cia kwindige nani arogocwo uguo ngoro ici ri tarikiriria hau wega nigetha matikana tigane nanie negatuma andu magie na ngoro cia kwindige nigetha matikanae gutiga nigetha matikana nigetha matikana tigane nanie Mwathani arogocwo matikana tigane nani uguo ni kuga kirikaniro kiria araria na andu aria mareka kana na Theophilus TV including ni ende thiini wayo tondu Theophilus ni murata wa Ngai wewe he uratuthikiria we thiini wayo ati kirikaniro kiria Ngai araria na ithui kumania no muthi thiini wa ngoro citu ni kuhanda arahanda weru uhoro wa gutura tumwitigirite uguo ni takuga ni kuri na rori rugwikirwo thiini wa ithithi citu kuria guothe turithiaga twetana na iguru ni ritwitikaga tondu twina rori thithi citu ati mundu ucio ni wako mundu ucio ni twitanitio nake uhoro uyu wangenia ni riri ati na ni ngatuma magie na ngoro cia kwindigira uguo no nginya tungirambire kunyihio Pastor Dan twambe turutwo riera-ini mweri umwe ni hakuhi mweri umwe nigetha tutikone tari riri Reverend Lecho ndakona tari kio giake Bishop Githiri ndakona tari kio giake twambe tweherio na hiya uguo na gukorwo tukiiguika na ikuru ti kawaida ni hinya wa Ngai uguo ni training riu nawe woka gutubacania handu ho twire ndumiriri ya Ngai ni ndito na ni nduru tondu uira wa mani atiriri ino ni ndumiriri ya kigongona kia Ngai na ni ndumiriri yumite hari Mwathani na ni tumiamukirite no hari undu umwe urangenia ati ni ngatuma magie na ngoro ya kwindigira
You mean wĩra ũrĩa wothe gĩthiri arutĩte, wĩra ũrĩa wothe Reverend Rachel arutĩte, waya gũkorwo tũtiretigagĩra Ngai, akorwo Ngai nĩ atũcukagĩra ũndũ aramba gũtweheria hanini nĩgetha tũrikĩre tũmenye ti hinya wi namo maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie mahithe marĩa tũhoete Ngai aguũrie nĩekĩte wega nĩ kũguũria no rĩrĩ Ngai nĩ atũmĩte tũgĩe na ũndũ wa kũmwetigĩra tondũ nĩ tũmenyete atĩrĩrĩ rĩu twĩ haha nawe ona Reverend Rachel nĩ mũira atĩ kuonekana na ikuru nĩ kĩama kĩa Ngai kuonekana Eldoret nĩ kĩama kĩa Ngai ithuĩ tũrona gatarĩ rĩrĩ tondũ nĩ tũkoragwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ nĩ tũkoragwo na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩ gũkorwo na metha-inĩ ya kĩroho na ũtungata ũrĩa ũngĩ na thigari cia Jehova tũreciragia nĩcio rĩu nawe woka gũtũhocania Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ nĩ kiugo kĩega kĩna ũritũ wakĩo na kĩna hinya wa Ngai na kĩna ũtorania wa Ngai atĩ na nĩ ngatũma magĩe na ngoro cia gũcoka ngoro cia kwĩĩndigĩra nĩgetha matikanatigana nani ũguo harĩa mũrango ũyũ kũhingũkĩra tũtigatigane na Ngai harĩa njĩra ĩno ĩgũcokera tũtigatigane na Ngai nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ ona gũkorwo tũgĩthikĩrĩrio na tũkĩrorerwo nĩ andũ aya Ngai marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ti hinya witũ ona ti ũgĩ witũ nĩ Ngai nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ ona Theophilus TV gũkorwo thĩinĩ wa Nairobi region ona thĩinĩ wa Naikuru na thĩinĩ wa Eldoret ti ithuĩ nĩ Ngai ti mbeca citũ ti ũgĩ witũ ti ngumo itũ nĩ Ngai na nĩgetha rĩrĩ ona ithuĩ na ndungata ici tutikae kuma wega-inĩ wa Ngai twĩringĩte gĩthũri tũgĩciria nĩ hinya wi ithuĩ twĩna nĩ mũndĩri tũrĩ tũreciragia nĩ ũgĩ witũ ithuĩ twĩna Stephen Mũguti na Dorcas Gĩtaũ rĩ na Tabitha Kĩnyua na Win Claire rĩ na Salome Gĩtaka na Lea Ngunyi rĩ to gũkorwo tũreciragia nĩ hinya witũ gũkorwo aciari aitũ magĩtũigua na kũrĩa matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie no twakora ti hinya witũ Mwathani arogocwo ũguo ũndũ ũyũ na gũkorwo nĩ twacokerio mĩtambo ũrĩa yagĩrĩire rĩ na twakorwo nĩ twaria maũndũ mothe na nĩ mastabilize wega rĩ ũndũ ũcio nĩ Ngai na nĩ wa gũtũma twĩtigĩre Ngai mũno na nĩ wa gũtũma twĩnyihĩrie Ngai mũno no kwĩ ndũmĩrĩri ũngĩ neyo ũigue ta ũngĩamba kũũra ũtue ti yaku wathoma indeci ataingĩamba gũthiĩ kwĩrehe handũ ngũthiaga no wacoka ũkaririkana atĩrĩrĩ no ĩgũkuoheria harĩa mũrango-inĩ na no ĩgũkuoheria nginya na ndirica-inĩ na ndĩrĩ handũ ĩtangiumĩrĩra na ndĩrĩ handũ ĩtangĩgũkinyĩra rĩu ndakĩona ngĩkindĩrie tu he mũtumia tũkwaragia nake wĩtagwo Spora aja tũnyue ndawa ona irĩ ndũrũ tũnyue ndawa ona irĩ ndũrũ tondũ ĩno kwaria ma niĩ nĩ yandũrĩra ũguo ndaya gũkorwo ndĩreciragia nĩ hinya wakwa ndaya gũkorwo ndĩreciragia nĩ ũgĩ wakwa ndaya gũkorwo ndĩreciragia nĩ mbeca citũ na Reverend Rachel nĩ taimu ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ twakora atĩrĩrĩ kiugo-inĩ gĩkĩ tũbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai tũbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtĩĩa Ngai na tũbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ararĩkanĩra na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩa gũtũũra tene na tene na gĩtũũre kĩgocithĩtie Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai agĩtũme tũgĩe na ngoro ĩno ya kũmwĩtigĩra Ngai atũme tũgĩe na ngoro ĩno ya kũmwĩnyihĩria Ngai atũme tũgĩe na ngoro ĩno ya kũmwĩrirĩria mũno na kũmenya ona andũ aya ake hau makinyĩte nĩ Ngai reke ngĩkwĩre andũ aya marutĩte makanoga ona ngwĩciria nĩ kũrĩ monaga ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ makoiga mũthee nĩ oka na ũkagwĩtia he mũtumia ũmwe wĩtagwo Wini Mrs. Munio anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mbundetĩka ya mĩtambo tondũ mĩtambo nĩ yugire mbu mũno ndona roho-inĩ na ndauga Ngai akĩmũrathime andũ nĩ metĩkĩte mbu na nĩ metĩkĩrĩte kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũhunjĩtie hamwe nao ũguo nao mamenye atĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno no yao
tondu riri riria mararaniria na aciari ao mari mabururi ma kuraihu ithuĩ nĩ turerorera Theophilus na tukaigua kiugo kia Ngai ona ithuĩ nĩ turerorera turi bururi wa kuraihu kiugo kiria kiraiguo kwanyu mucii nikio kiraiguo kuri uri bururi-ini uri uri Ngai witũ nĩ mwĩhokeku John Kahige nĩ anjĩra matinogete na matikunoga ona niĩ rĩ ngona ta megũkinya ta hau wathoma ndũmĩrĩri no gũkinyĩte ngwĩte ta ingĩthiĩ nyambe ndĩtue ndĩmbice ngwĩre atĩ tungataga ni ndĩratungatĩte thikũ ciakwa 4 no rĩu kuona matikinogete Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu nĩ wega nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa mũkuĩte nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo rekei tũmenye atĩrĩrĩ ona gũkorwo ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩtũkinyĩrĩra to ũguo gũkorwo mũgambo wa Ngai ũgĩtũkinyĩrĩra to ũguo ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda ikinyu na rĩega rĩa andũ marie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma no ũhoro ũrĩa tarĩ hĩndĩ ũgũthira no ũhoro ũrĩa tarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ta tũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 40 andũ aya maigue rĩu ndikũra nĩ ndomĩrĩria andũ a Ngai ona we ndũkorwo ndikĩrĩrie ũnyue ndawa ona irĩkĩ ĩrĩ ndũrũ ona ĩrĩ ndũrũ kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni Jeremia ni 32 turambiriria muhari wa 40 niho turathoma na namba cia maguru-ini 900 ma 24 niguo kiugo kia Ngai kirauga atiriri na nĩngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra ndige kũmeka maũndũ mega amen uguo tubatie ukorwo tukiuga amina tukimenya na tugitaũkwo atĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩrĩa Ngai arahanda thĩinĩ wa ngoro citũ kwa gũkorwo ũkũnyuĩte maĩ makarũra mũno makĩria no ũrerĩrwo atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maĩ gũkorwo nĩ macenjia ũrũrũ nĩ wathira nĩ kwagĩa na maĩ mangĩ matheru we ũranyua maĩ ma gĩko nĩ kwagĩa na gĩthima kĩngĩ kĩerũ Ngai athondeka na thagathaga igũrũ rĩa mũtũrĩre waku kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ na kĩa maũndũ mega na nĩngatũma magĩe na ngoro cia kwĩndigĩra nĩgetha matikana tigane naniĩ Ngai angĩrotũteithia arĩ na arĩa ithe witũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ Ngai ararĩkanĩra na ithuĩ kumania na ũmũthĩ atĩ tũmenye na tũtaũkwo kĩambĩrĩria gĩa kũgarũrũka gwitũ harĩa kĩambĩrĩria gĩa kwambarario gwitũ kĩambĩrĩria gĩa kũririkanwo gwitũ ũguo nĩ kuga ona kwambarario kũrĩa tũrambararĩtio rĩ ĩyo yarĩ cũca no Ngai nĩaroka gũtwambararia mũno makĩria nĩ harĩ na revo Ngai aroka gũtũkinyia na nĩkĩo kiugo Ngai kirauga atiriri ni aroka kuria na kirikaniro na ithuĩ gĩatĩ thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ tugie no horo cio wa gũtũra tumwĩtigagĩra na njĩra ĩngĩ nĩ kwĩrwo tũrerwo atĩrĩ tũtũre tũririkanaga atĩ mwene kĩhumo kĩa irathimo citũ nĩ handũ hana kĩhumo gĩa gũtheremio gwitũ nĩ handũ hana kĩhumo gĩa kwambarario gwitũ na kũririkanwo gwitũ kĩhumo gĩa gũcenjerio mĩtũrĩre kĩhumo kĩa mũtumia ũtũire maithori-inĩ kuninirwo maithori ni handu hana uturi uririkanagio kihumo giaku gia kugirio maithori na nikio kiugo kirauga ni ngaria kirikaniro giate matu thiini wa ngoro ciao mature no horo wa kunjindigira mundu ndagakorwo na ngai ingi mundu ndakainamirira ngai ingi mundu uyu ri ndagetukania na ngai ingi ni kuri mundu arekoragwo thiini wakuo kumania no muthito ni handu horo wa guturetigirite ngai ri ni kuri kundu mundu uyu atagakorererwo thiini wakuo uguo ni gukorwo kaimana ahandwo wega-ini wa gutura etigagira ngai muturire wake wothe ngai agirotuteithia amen ngai akurathima muno Pastor Dan ni tondu wa guuri ucio iyo ndoiga yuma ndumiriri ya kigongona na nite yatukinyirira na nitwamiamukira ngai ni akirikanira na kigongona giki gia Theophilus na agie na kirikaniro gia gutura tene na tene na ibuku rĩrĩa ngo ndirahitia rĩa Jeremia 32 ri nĩrĩo rĩarĩtie nginya ũhoro wa agreement ya marũa ma mĩgũnda marĩa mandĩkanagĩrwo nĩ mĩthomangĩte na harĩa thomete njuga nĩ thomete harĩa itathomete nĩ njuga ndithomete
na nä hau kä anda ndoguo nä tå kå rora nä tå kuona ngeciria atä rä rä kä rä kanä gä kä kiuma ndå mä rä ri ä no yuma ya kä gongona reke twerekerie ndå mä rä ri ä no rä u kå rä kä gongona gä kä kä a andå aya marä mabå rå ri-inä ma nanja na marä bå rå ri-inä å yå wa Kenya ithuä ta kä gongona nä twamå kä ra ndå mä rä ri thä-inä wa Theophilus TV atä Ngai nä ekå rä kanä ra na ithuä kä rä kanä ro gä a gå tå ra tene na tene atä wä ra å rä a Ngai atwä hokeire nä ekå rä kanä ra na ithuä nä tondå wa wä ra å yå nä tå kå gä a na ngwatanä ro njega na Ngai Ngai nä egå twarana hamwe na ithuä na nä egå tå ma rä rä tå gä e na ngoro cia kå mwä tigä ra twä re Ngai tå tikone Theophilus TV kwä hä ndä ä mwe gå kå kwarå kå rå ra Pastor Dan na nä ndathekereirwo må no nä Pastor Monica na thekereire piå å rä a thekagä rä rwo nä må ndå kaigua nä wathekererwo o ndå twaikara thä rä maå ndå mothe nginya thitima nginya generator gå kä gä na blackout nä tå rwagwo na ithuä na mĩena yothe ngä thikä ra Monica atä rä Monica ä no ti TV ä rä a andå metäaga nayo ongorwo kå bangä te kå ingä ra wä tä nayo rä ä no ti ya gwä tä nayo tondå mbara ikoragwo itutungä irio nä athekereire må no na ngä kä ra Ngai no wega tondå tigä theko kä å ru gä theko o gä å tugi wa Ngai mwathani arogocwo Ngai witå nä mwä hokeku na Ngai witå nä må iguatha å guo Ngai nä agä a na kä rä ko kä erå na ithuä atä nä egå korwo hamwe na ithuä tene na tene mahinda marä a tågå korwo tungata-inä wake twä thä-inä wa kä gongona gä a Theophilus na Ngai å yå rä ndegå coka gå tå hutatä ra na nä egå thiä na mbere na gå twä ka maå ndå mega ithuä ihoya ritå ta kä gongona gä a Theophilus rä maå ndå mega marä ingä rå gama ithenya-inä na mwanya-inä rä a kä gongona gä a Theophilus njuge marä a ingĩenda na marä a ingä rirä ria nä andå aya mahonoke nä andå aya maingä re ũthamaki-inĩ wa Ngai tondå thĩ nä roka kå nå hå må rango rorete gå cokio ihinda nä ikinyu må rå wa Ngai agä re kanitha gå thaithana nä athaithanä te akanoga no tondå wa kå gurara kå rä a aragurarire må tharaba igå rå må thenya barigici no aratå thaithanä rä ra wendi wakwa na maå ndå marä a Ngai angä njĩka mega nä atå he njä ra na atå hå thä rie wä ra wa kå hota kumagaria ngumo ya Jesu Kristo na kå hota gå thiä gå caria mä oyo ä rä a yå rä te gå hota gå thiä gå caria ng'ondu iria ciå rä te tondå ici 99 rä ciä ho na ciä kiugo-inä å guo ihoya rä akwa rä rä a ingä hoya niä ndä gä thirä John gä thirä wa nding'å no ndå rä ingĩona Ngai anjĩkĩte bĩba igũrũ rĩaguo na atige kũhutatĩra nĩ getha nĩ atũme hote kumagara na gũthiĩ gũcaria na kũhunjia kiugo kĩa Ngai na ti kwĩrirĩria ndĩrerirĩria kũhaica ndege ona yoka no ngũingĩra no maya magũrũ makwa matiumagarĩte gũgatuĩka nĩ ndanoga na nĩgetha wĩhokerwo baithikiri rĩ wambaga kũnogio nĩ gũthiĩ magũrũ Ngai agakwĩhokera baithikiri akona nayo nĩ ĩracererwo akona reke akwĩhokere kabikibiki akona akwĩhokere gakari tondũ Ngai witũ nĩ wa protocol na Ngai witũ athiaga kahora kahora ũguo rĩ Ngai witũ nĩ atwĩhokere rĩrĩ wĩra atũhũthĩrie wĩra wa gũthiĩ kũmathia kiugo gĩake nĩ ngwendaga gũthoma kiugo gĩkĩ ndĩgĩthomere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra ndige kũmeka maũndũ mega Ngai ndũgatige gũtwĩka maũndũ mega kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ũndũ ũrĩa mwega ũngĩtwĩka nĩ ũtũhotithie no tũhe hinya wa kũhota gũthiĩ gũcaria ng'ondu iria ciũrĩte na iria ihurunjĩtwo nĩ mũcukani ũndũ ũrĩa ũngĩtwĩka mwega na maũndũ marĩa ũngĩtwĩka mega ta kĩgongona gĩkĩ na ihoya rĩakwa na kwĩrirĩria gwakwa nĩ gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩ kumagaria ngumo ya Jesu Kristo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya Ngai ndagatige gũtwĩka maũndũ mega na njikare ta ndĩmahandĩte na njikare na nĩ ngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩthigĩra na nĩgetha matikanatigane na niĩ tene na tene matikanatigane na niĩ Ngai angĩtwĩhokera ũtungata rĩ tũtigũtigana nake na tũtikuma njĩra-inĩ ciake na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana Ngai witũ akũrathime mũno
ngwendaga kiugo giki gugeikia kuri andu aya tumere atiriri Ngai ni ekurikanira kirikaniro gia gutura tene na tene nawe na kirikaniro kiria Ngai ekurikanira nawe umuthi gitigucenjia kirikaniro kiria Ngai witu ekurikanira nawe ni gigutura na kiugo kia Ngai gitigukuhutatira mwathani arogocwo muno na ni egutuma mugie na ngoro cia kumwitigira muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu na mwana munyinyi gia na ngoro ya gwitigira Ngai kiugo gikiritwa kierekeria na kuriwe uma urutani wa kigongona na gwakiriria ngo cia kigongona nigetha gitikahore mwaki mwathani arogocwo no riu nawe amukira kiugo giki gikorwo gigiaku gigutongorie maundu-ini mothe na tondu twi thiini wa wira wa Ngai na twi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai na tutungataga nawe twi kindu kimwe menya ati kuma muthenya wa umuthi Ngai ni arikanira na ithuĩ kirikaniro gia gutura tene na tene Ngai ni arikanira na ithuĩ kirikaniro gia gutura tene na tene yete ndegucoka gutuhutatira ndegututiga ndegutiga gutwika maundu mega no undu mwega uria twiritheirie ni tuhote kuhunjia na ndungata ici cia Ngai mari mabũrũri ma nanja mari bũrũri-inĩ witu wa Kenya tuhote kuhunjia hamwe nao na wega wa Ngai witu umaigane Ngai akurathima muno Pastor Dan ndikwendaga twambe tutigire hau nigwendaga tuigire kamũra-inĩ ka 41 na nĩnjũĩ no gĩgũtũ na ka 42 na ndiretekia Ngai witũ no gĩgũtũhe ũtaũku tutanakinya hau rĩ tareke twambe tuheo rwĩmbo rũmwe rwa Reverend Lecho ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai.
kuria wanangiria bara wanaro andu igani wega aiya ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaduta na kuria wanangiria bara wanaro andu igani wega. Amen. Nĩ rwĩmbo rwega rwa Reverend Lecho. Nĩ wega bara wanandũĩrĩra wanangĩria kũndũ kũingĩ. Nĩ rwĩmbo rwĩna ũrutani mũnene mũno Pastor Dan. Na nĩ nyĩmbo inĩte ateithĩtio nĩ Ngai. Na kwĩ hĩndĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ akĩnjĩra nĩ ona kĩheo kĩu ta gĩathirire. Ngĩmwĩra kĩheo kĩa ũini gĩtithiraga. No kĩrĩa gĩkaga nĩ kĩambaga gũthengio kwa ihinda nĩgetha wambe wĩmenye na wĩtaũkũ ndũkaingĩre ũthamaki-inĩ wa nduma tondũ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩrũagwo nakĩo mũno nĩ Saitani direct. Ngĩmwĩra no ũkaina na ũgacokia ũini waku wĩ kĩgongona-inĩ na nĩ abatiĩ onake nĩ kũnengeraga kanyamũ kanini tondũ morathi maingĩ marĩa ndĩmũrathagĩra nĩ mahingaga akĩonagĩra. Rĩu kĩrĩa arekire nĩ kũbuta wĩra tondũ ndiũĩ kũina na mwĩrĩ. Niĩ ndiũĩ kũina na mwĩrĩ no ndũngĩheo iheo ciothe. Niĩ kũina no njikarĩte ũguo ingĩina rĩ no wĩcirie mũndũ ũcio arũgama haha egwĩthuka ũrore na hamwe. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ wa thauti tondũ no kũrĩ matakĩrĩ thauti na no tũrũgagĩra Ngai. Ona hĩndĩ ndĩrahĩtithania ikinya rĩ igũrũ kwandĩkagwo mwanake ũrĩa mũrũgi bishop ũrĩa mũrũgi matu-inĩ gũtirĩ kũhĩtithania ikinya bata nĩ ũkorwo ũkĩgoca Ngai na ũkĩinĩra Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Otherwise Ngai akũrathime mũno Pastor Dan na nĩ twakena nĩ kiugo kĩu na nĩ tondũ wa mũraini ũcio wa 40 rĩ atĩ nĩ ngarĩkanĩra na ũkĩrĩkanĩro nĩ ngwĩciragia tũikũrũke haha kĩanda hanini twĩre andũ aya ũhoro wa irĩkanĩro angĩkorwo cia gũkũ thĩ nĩ ihingaga. Ta rĩu ũngĩgũra mũgũnda twandĩkanĩre nawe tondũ rĩngĩ matiũĩ atĩrĩrĩ atĩ kwandĩkanĩra kuogori wa mũgũnda nĩ maandĩko. Ona hero ya nderire ũguo akĩnjĩra ĩhio na tondũ twandĩkanagĩra ithuĩ tũtiũĩ kana nĩ maandĩko. Ngĩma makorwo nĩ maandĩko na nĩ mahingaga na agreement rĩ Ngai nĩ amĩtĩĩte. Angĩkorwo Ngai nĩ ekũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na ithuĩ gĩa gũtũũra tene na tene rĩ na andũ a gũkũ thĩ nĩ magĩaga kĩrĩkanĩro na gĩgatũũra rĩ no kahinga no korio agreement ĩha na yonekana ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũrarĩkanĩra na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no nyende tũgĩe na maandĩko no nyende tũgĩe na agreement njega ĩkũrĩra na ĩgũtũũra tene na tene mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai ũyũ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Ngai ũyũ nĩ arĩtwĩkaga maũndũ mega na Ngai nĩ arĩtũmaga ngoro citũ imwĩtigĩre. Macio nĩ marũa tũrandĩka. Nĩ arĩtũmaga ngoro citũ imwĩtigĩre na ihoya ritũ rĩrĩa twamũhoya rĩ maũndũ maya mega rĩtwĩkaga rĩ nĩ atũhonokeria andũ. Nĩ twathiĩ kũhunjĩria andũ makahonoka makerirĩria ũthamaki wa Ngai. Nĩ agreement rĩu tũraria ũhoro wayo. Mwathani arogocwo mũno. Ndigwĩcirĩtie nĩ ũgũka na kiugo kĩu no nĩ ndoigĩte nĩ ngũthomithia ithuĩ ndiakorwo ndagũtarĩria nĩ ngũmathomithia ũhoro wa agreement na ndiecirĩtie ĩkumĩra ũguo no tondũ nĩ Ngai witũ ũhotanaga rĩ na nĩ roho wake ũrutanaga rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ka 41 karoiga atĩrĩreke ngũthomera Pastor Dan ĩti-itherũ nĩ ngekenagĩra nĩo ngĩmekaga maũndũ mega. Nĩguo Ngai nĩ egũkena nĩ ithuĩ agĩtwĩkaga maũndũ mega na njikare ta ndĩmahandĩte bũrũri ũyũ kũna. Ngwatĩirie ũhoro ũcio na ngoro yakwa yothe ona muoyo wakwa wothe na nĩ ũcio nĩ Ngai ũraria kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia. Nĩ Ngai ũraria kanua-inĩ ka ndungata ĩno yake atĩ ĩti-itherũ nĩ ngekenagĩra nĩo. Ũguo wĩra ũrĩa Ngai egũtũhe na agreement ĩrĩa tũkũgĩa nayo na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arĩkenagio nĩyo na Ngai nĩ arĩkenagio nĩ ithuĩ na Ngai nĩ arĩtwaranaga hamwe na ithuĩ na ti-itherũ Ngai ndegũtigithĩria
gũtũteithĩrĩria gũtwĩka maũndũ mega ũguo ĩno nĩyo agreement ya ihinda rĩrĩ mahinda marĩa mĩtambo ĩgũkorwo ĩgĩcoka nĩgetha tũmenye atĩ nĩtwagĩire na agreement mũthenya ũrĩa configuration mwena wa Pang'i yarĩkire mwena ũrĩa ũngĩ ĩgĩthiaga na mbere ĩkĩrĩkĩra mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ ũcio nĩtwagĩire na agreement nĩyo last supper itũ agreement yo mũthĩ nĩtwagĩa na kĩrĩko na Ngai atĩ ndũgũtũtiganĩria Mwathani na nĩũrĩkenagio nĩ ithuĩ nĩũrĩtwaranaga hamwe na ithuĩ na ithuĩ ũndũ mwega ũrĩa tũrerirĩria nĩtwathiĩ kũhunjia andũ makahonoka Ngai ndangĩtũtiganĩria Pastor Dan take njokere kamũra-inĩ kau ka 41 ĩti-itherũ nĩngekenagĩra nĩyo ngĩmekaga maũndũ mega no igua nĩ ciĩranĩro cia Ngai ũguo nĩ kĩrĩkanĩro na kĩrĩkanĩro nĩkĩo agreement na njikare ta ndĩmahandĩte bũrũri ũyũ kũna ũguo Pastor Dan haha nĩho ndĩrenda tũtĩrithĩrie atĩrĩrĩ tondũ nĩwe ũgĩũkire na ndũmĩrĩri ĩyo ngũri ũrĩa tũragio nĩ acirika rĩu ngĩtuĩke mũcirika ũmũthĩ tondũ mwĩhokeku ũguo nĩ ũrona Ngai tegũtũra na Theophilus TV nĩguo na kiugo kĩa Ngai kĩrangenia tondũ kĩrambĩrĩria mũhari wa 41 na kuga kiugo gĩkĩ nĩguo ti-itherũ ũguo rĩ arĩa marona ta gatarĩ kũndũ kũrathio amen arĩa marona ta hatarĩ ũndũ ũrekwo Ngai aroka kũmathibitĩcĩra ti-itherũ rĩ handũ harĩkũ ti-itherũ rĩ handũ haha ti-itherũ rĩ handũ haha andũ aya nĩ kũrĩ na kũndũ ndĩramatwara amen ũguo arĩa maratũhũthia na makuona ta hatarĩ kĩndũ kĩrekwo rĩ kiugo kĩa Ngai kĩroka kũhũra mũhũri andũ a ti-itherũ niĩ nĩ harĩ handũ ndĩramakinyia na ĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ ti-itherũ nĩngekenagĩra nĩyo ngĩmekaga maũndũ mega andũ a megũkorwo megĩkeno kĩa Ngai ũguo na njĩra ĩngĩ ũndũ wothe tũrĩkoragwo tũkĩwĩka ithuĩ tũgũkorwo twĩ gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai na thĩinĩ ona tũgĩthiĩ kũhunjia kiugo tondũ twĩ gĩkeno kĩa Ngai agatũma twendania we wĩ mũthikĩrĩria ũndũ ũcio ũrarũgamia wĩ mbere ya Ngai ti-itherũ ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga nĩ tondũ nĩ Ngai ũraiga ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai ũrauga ũtukũ wa ũmũthĩ akauga andũ aya megũtũra marĩ gĩkeno gĩakwa nĩngekenagĩra nĩyo ngĩmekaga maũndũ marĩa mega na njikare ta ndĩmahandĩte bũrũri ũyũ kũna Ngai angĩrotũteithia atĩ andũ aya rĩ kĩndũ kĩana handũ gĩkoragwo kĩ hinya mũno kũmunywo nĩ mũndũ kĩndũ kĩana igwo handũ rĩakorwo he hinya mũno mũndũ ũkagũkĩehutia kana gũkĩeheria handũ harĩa kĩaigwo ũguo niĩ nawe no ciũngĩ na mũthikĩrĩria na Theophilus TV atĩ ithuĩ nĩ kũhandwo tũrahandwo kumania na ũmũthĩ igũrũ nĩ gũtũhanda rĩratũhanda ũguo rĩa twaneherio so easily na njĩra ya kahoro ũguo gũka kũhatwo kweherio kumania na ũmũthĩ nĩ kũhandwo twahandwo thĩinĩ wa kĩrathimo kĩu nĩ kũhandwo twahandwo thĩinĩ wa ũtungata ũcio nĩ kũhandwo twahandwo thĩinĩ wa maũndũ macio mega kĩo kĩa Ngai gĩkangenia gĩkaria kiugo kĩgĩ kĩritũ mũno haha ũguo ngikauga ngwatĩirie ũhoro ũcio na ngoro yakwa yothe ngwatĩirie kiugo gĩkĩ no nyende tũgĩtaũkwo mũno na tũkĩnyite nĩ ũhoro wa mũndũ ũrehotha gũka gwĩka ũndũ ũcio erutĩire na ngoro yake ona ti gũtũmana aratũmana nĩwe mwene tondũ nĩ kugo aroka ũgwatĩirie gwĩka ũndũ ũcio nĩwe mwene ũrerehe gatagatĩ ka ũndũ ũcio nĩwe mwene ũroka gwĩka ũndũ ũcio ũguo tukũ wa ũmũthĩ no nyende tũtaũkwo na tũmenye twĩta Theophilus TV we wĩ kũraya na we wĩ hakuhĩ we mũnini gatagatĩ-inĩ gacio na we mũnene gatagatĩ-inĩ gacio atĩ Ngai ũrĩa ũkaga kũiganania na maũndũ Ngai ũrĩa ũkaga kwambararia andũ Ngai ũrĩa ũrutaga mũthĩni kũrĩa kĩara-inĩ akamwambatĩria akamũtĩithia Ngai ũcio nĩwe ũraranĩria na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ aroka gwĩka maya mothe agwatĩirie ũguo hatirĩ na gĩconoko hatirĩ na kwĩhithania hatirĩ na gũikara kũraya Ngai ũyũ okĩte gwĩka mũthenya bari
barigici egukwambararia muthenya barigici kwi muthenya barigici egugutiithia muthenya barigici ni tondu mundu oka gwika undu agwateirie ti mundu urehitha ti mundu urehitha nema ti mundu urehitha aroke open no ndu cio ni wangenia tondu riri ona ithu ni turakinyaga handu tukoria atiriri twirirwo twina ndataro cia kindu gigwitwo internet na nema tugakora ni turarihaga mbeca nyingi muno uguo ni ta kuga mwaka ucio umwe kana miaka iyo iri ni tutete millions and millions of money no ndirerire Reverend wakijira atiriri ciarume ciuragira kuingi anyumagiririo guo na gathenga haya na ndiroiga atiriri hatire ciakwa ciurita tondu andu aya ni kuhanda mahandite ni mbeca cia Jehova ihuthikite gutiri kindu giakwa kihuthikite uguo ri tondu niwe uguritie maundu ma maria mehitho-ini ri na tugagituika ndataro cio ni gugitheka na maundu macio mothe ni megukiagirira ri githe to Ngai urutite wira githe to Ngai wiyonanitie nikio giatuma njitikie kiugo giki ni kia muthenya wa umuthi tondu oiga ni oka na ni akinya na oka gwateirie kurathima kigongona giki na ngoro yake yothe na meciria make mothe na okite weri wira ni ukuhutha na ni ukurutika na wandu aya Ngai ri tondu wa ruo ruria makoretwo mena ruo rwa wira uyu ri Ngai ndakae kuriganirwo nio na hari undu ungi ingihoya andu amatikana rute igongona thiini wa kigongona-ini giki rituike ria guthaka okorwo ni igongona ria gicunji gia 10 Ngai oiga ni egukuma cianangi mundu ehokeka kuruta gicunji gia 10 kigongona-ini giki cianangi igakumu riu ni ihoya ringi ogoro ni mundu waruta sacrifice ya muthemba wothe riri igongona ria ngatho riri muhothiriri undu wa muthemba wothe riri wiheani wa gikeno undu uria wothe andu aya meka Ngai akona na akamukira magongona ma andu aya thiini wa ritwa ria Jesu tondu andu no marabatara guthomithia ciana no marabatara gwaka nyumba ciao no marabatara gwika maundu no marabatara ngari njega na ni ndirigiri atiri Pastor Dan ni tugucenjia tuhoyagire andu aitu ngari nene cia gukua andu aingi tugithirira turathie huduma tondu ngari cia andu atano ni irathie gakorwo ringi ni ikunyiha tu ni mwihokeku uguo tumonie kwandika kioneki na ndemwa nene nigetha Ngai eke maundu manene nayo ciringi yothe marutaga kigongona-ini giki ndigathata na ndikaga kumaririria muthenya no tuko na ni ihoya na to ni kirikaniro turarikanira na Ngai hwaini wa umuthi ri na ni kiugo kiria Ngai agutuhaririirie ri ona iwe gukorwo iri prayer item yakwa ati Ngai ya magikagereria indo moko-ini maya ndukanage kumarathima magikagereria indo ciao kigongona-ini giki ndukanage kumarathima na ndukanage kuigua kuhoya na guthaithana kwa ndungata ici tondu marutite wira tondu Ngai oiga atiriri ati ni gukaroka na ndima atuhandire bururi uyu Ngai agituhandira bururi uyu wa Theophilus ri TV ri atuhandire riera riri na ruwe na riera riri toni riake Saitani ndi kwiyoereyoyagira nigetha tuiguike na kiugo kia Ngai kihunje thino yothe na mugambo wa Ngai ukinyirire nginya aria monekaga ta mengoro nyumu ta ya Firauni maigua kimacenjie kana ne maraigua gikuyu kana matiraigua mugambo wa Ngai ogoro hari andu matari mamenya thiomi uiguaga ruga yaku no kaigua ni thiomi na mundu akaigua kiaria mwarithie wa kundu kungi logiaria kiugo kia Ngai kina Ngai na kina roho mutheru wa Ngai ona muthungu ni akuigua gigia gikuyu ona mujeremani ni akuigua na gigia gikuyu ona uri ungi ni akuigua mundu ucio ni mundu wa Ngai yes tondu kina presence ya Ngai kiugo kina presence ya Ngai ti githungu gitumaga ati kigena presence ya Ngai ti githweri ona giki gikuyu kuria thungu megukiigua na makenyite maigue ucio ni mugambo wa Ngai na menda guthikiriria na mathoranaga na iro moria urathi wikaga ati mwathani arogocwo na wagweta ni Jeremia
40 akanyitana Jeremia 40 agethomera akamenya wona nima kiuma kirikaniro giakwa uguo ri Ngai ni aroka agwateirio horo ucio na ngoro yake yothe na aroka na hinya wake wothe gutwihokera wira ungi mweru tutigatare kiria tutete tutigatare indo iria ciurite tutigatare time iyo yurite tate Ngai ni akinya nigetha tuhariririe maundu mangi meru na ithuĩ ri undu uria njui ri ni ati Ngai ni egukorwo ari hamwe na ithuĩ na Ngai ni egutuiguirira na Ngai ni eguturuwirira na ni egutuhotanira tareke njokere kamari-ini kau ndicokerere tondu nya ndagwithomera ngeiguira ĩti-itherũ ni ngekenagira nio ngimekaga maundu mega na njikare ta ndimahandite bururi uyu kuna uguo ni tukuhandwo bururi uyu kuna na Ngai ni akenetio ni ithuĩ na ni eguthii na mbere na gukenio ni ithuĩ na ithuĩ ni tuguthii na mbere na gukenia Ngai ari na rĩire witũ ngwatĩirie ũhoro ũcio na ngoro yakwa yothe ona muoyo wakwa wothe ĩno igua Ngai ara confirm ngoro yake yothe na muoyo wake wothe wi hamwe na ithuĩ uguo na wi hamwe na andũ aya ngoro ya Ngai ĩ thĩinĩ wa andũ aya ngoro ya Ngai ĩ hamwe na ngoro cia andũ aya mĩkĩre ya maũndũ ya andũ aya ĩ guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo nda understand Pastor Dan na Ngai agĩkũrathime mũno wĩna ũndũ kuongerera ini-inĩ ũyũ tũtanathama hau yarĩkĩrĩria kuga ngwatĩirie ũhoro ũcio na ngoro yakwa yothe na muoyo wakwa wothe nĩguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya rita rĩa kuga atĩ ndĩreka ũndũ ũcio wholeheartedly na ngoro yakwa ĩyo gũtirĩ kĩndũ ndigĩtie nĩguo gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩirie ũtungata ũcio ndehanda thĩinĩ waguo biũ ũguo nĩguo Ngai ara confirm ũtukũ wa ũmũthĩ ũguo ithuĩ tũrĩ aciari tũkorwo twĩhandĩte kũna tũithuothe harĩ ciana citũ atĩ twĩ ready gutemio itu ni tondu wa ciana gutiri undu itangika ni tondu wa mwana wakwa gutiri andu itangirugama ni tondu wa undu ucio uguo niguo Ngai arauga eredi kuriha thogoro wothe angiuriha utuku wa umuthi getha nie nawe turugame getha utungata ucio utuike ni wakinyanira getha andu acio mahandike na megwatire kiria gitanitio nao uguo utuku wa umuthi nie ndarikirerio na ciugo icio hau uguo ngikwira atiriri Ngai oka agwatĩirie na ngoro yake yothe na muoyo wake wothe ehandĩte kũna gũtarĩ kĩndũ atigĩtie na thutha nĩ tondũ waku we ũguo menya wĩ wa bata thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai menya wĩ wa goro thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai we ũreirĩte na we ũrehũthĩtie menya wĩna ithenya kana handũ harĩa ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai amina Pastor Dan Ngai akũrathime tukĩingĩra kamũra-inĩ ka 42 rĩ nĩ tũgũthoma na nĩ ũkũigua ũrĩa karoiga nĩ ngwĩrire nĩ thomangĩte Jeremia Ngai rĩ nĩ ũrarehithĩtie ũru ũyũ wa gũtũma mĩtambo ĩno ĩke atĩ ona nginya ũgakua ngoro kona twatambĩrĩirie ũndũ mwega nĩ ũrarehithĩtie ũru na nowe wacoka arehithia ũndũ mwega ta tũthomere kamũra-inĩ kau ka 42 na tũ thĩinĩ wa Jeremia we ũranyitanĩra na ithuĩ thaa ici thĩinĩ wa Jeremia 32 twambĩrĩrie harĩa 40 rĩu tũkinyĩte kamũhari ka 42 kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩa ũguo nĩ Jehova ũraria ciugo ici o ta ũrĩa ndarehithirie ũru ũyũ wothe ũkore andũ aya arĩ ũguo noguo ngamarehithĩria maũndũ mega mothe mega marĩa ndĩmereire amen amina nĩwona nĩ agreement nĩwona nĩ kĩrĩkanĩro nĩwona Ngai nĩ arĩkanĩire na ithuĩ gũtiramakania mahinda na mathaa marĩa maroneka ta tũtete tũtitete tondũ Ngai nĩ ũratũmĩte ũndũ ũcio woneke tondũ ũndũ ũcio rĩ ona nĩ ũtũrutĩte gũcenjia style cia mahoya tũkĩhoera itũ matũra marĩa tũrarĩhĩire na matũra marĩa tũrakoretwo twambĩrĩria kuonekana tondu ona ukirora tari mundu aratwira turacaci twamwaga ithi tugakua ngoro tugagetha kundu kungi uguo Ngai ni uratumite undu uyu urehwo nigetha uturute tuhote kurugama mwanya-ini na Ngai uyu uri nowe uraturehithiria undu wothe mwega
Uguo mathina maria marari kuo ri marokira mathengete mothe mitambo ria rathiaga kagia na scratch ri irokire thengete yothe kuria rathia signal ekora ri irokire thengete yothe uguo no nginya undu uyu mururu na muru ungirambire kuonekana tunywe dawa ici ngwirire twirirwo tunywe ni sporaguru tunywe na ire nduru tucinywe uguo itarie twambe tucinywe na no menya cia kinyanda ni igutwagirira riu tondu tunywite ruo ruru na weka mathabu mabesa iria ciurite no kenyita ruthio ukamaka ni Ngai utumite undu ucio wonekane ni Ngai utumite uru ucio wonekane thina uyu wonekane na Ngai uyu nowe wiho kigongona-ini giki niguo watwira Ngai uyu nowe wiki wiho na ndacenjetie amen ati ni undu Jehova ekuga o tore ni ndarehithirie oru uyu wothe ukore andu aya ri uguo no uguo ngamerehithiria maundu mothe mega maria ndimerire ati ni kuri na mwihoko ate oni ni mwene miferethi iyo mai macio muratahaga muferethi ucio murahinguragira niye ni ndauhande na uhandite rĩu ndirakira mai macio mahetoke ugurire wahinguririo kiona mai ni marora rĩrĩa wahinguririo kiona mai ni magakuma rĩrĩa wahinguririo kiona ta wekora maundu macenjia niye Ngai ucio ndekirite muferethi ucio no niye ndacenjirie maundu mareko na no niye njokete ngagarura maithori macio kieha kiu oru ucio niye niye ngarurite maundu macio mothe uguo thio muferethi-ini ucio hingurire wone mai mega makiuma thio muferethi-ini ucio hingurire wone kindu kiega gikiuma niye no niye ngumurehithiria maundu macio mega uguo o speed ire Theophilus TV rathiete nayo ndigutithia bisho ndigutithia na riri ndigutithia ndona ndingitithia tondu uri twitite ri niwe wi haha tithwe uguo ithuĩ tutire ho uguo ithuĩ ri we are just a soft steward o kunengerwo indo tuturore tondu wira uyu wa Ngai ri ni wa Ngai na niwe ukuruta wira hamwe na ithuĩ riu na ithuĩ kuria guturoria ri ni aturorie kuria gututuma ri ni atutume na tondu ni Jehova oroiga ri ati ni uru uria ndarehithiirie andu aya uguo ngamaka ni kumenya atiriri Ngai ni atui na Ngai ni akoretwo ri hamwe na ithuĩ ona andu aya tareke tumere atiriri mwathani arogocwo muno ni Jehova ukoretwo ari hamwe nawe ona urucio wothe akurehithiirie ri ni akinya muthenya wa umuthi nigetha akurute uruini ucio nigetha akurute bara-ini iyo nigetha akurute kinyururi-ini kiu akurute ruo-ini ruu agwikire uhotani-ini nawe ugie na kirikaniro kieru ugie na kirikaniro gia gutura tene na tene ugie na ngwataniro na Ngai na maundu mothe mega ni ukumona muru na mwari wa ithe witu Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai amutoranirie kamuraini ka 42 Pastor Dani ri ni undu Jehova ekuga u o ta uria ndarehithirie uru uyu wothe ukore andu aya ri uguo andu aya ni moikaine ni Ngai uguo na riri uragerera uru-ini ri to nginya akorwo ni Saitani uru ungi urarehwo ni Ngai nigetha akugacirithie nigetha akurugamie wega uru uyu uroka wi kigeranio nigetha Ngai atwarane hamwe nawe uru uyu uroka wi thina muingi uguo gakururira ta mucatha uru uyu uroka nigetha Ngai ucio oke rugame mbere yaku oige niĩ nĩ Jehova Ngai waku na nĩ niĩ ndakurehithĩirie uru uyu na nĩ niĩ ndoka nigetha akurathime ndume wiyonere maundu mega matheri na ndume wiyonere hinya wakwa ndume wone guoko gwakwa Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu maundu-ini mothe ati maundu maria Ngai atwiriire ni mekuhinga uguo ciĩranĩro cia Ngai Pastor Dani ri ni ndataũkwo nicio ndona ni cia na ameni na iticenjagia kana tiguo ona kana ikagaruruka yes ni Ngai na ciĩranĩro ciake ti theru ni cia gutura tene na tene na kĩranĩire ri we ti mundu age kuhingia uguo no nginagia arehingia na twire muthikirie witu hwaine wa umuthi na Theophilus TV ati githima kiria
o kiu turatahagia mai tugicoka ho tugitahia mai makirura o githima kiu no kio Ngai athondekete gikambiriria kuruta mai mangi mega na mai mena cama uguo hoine wa umuthi aria mehokaga Ngai aria metagirira Ngai ti theru maticonokaga aria metagirira Ngai ti theru matinogaga aria metagirira Ngai uria kiugo kia Ngai kiugaga ati andu acio makuaga kindayaya ona matikae kuhingwo ni ihiga riria ri mbere yao matekuriona akatharaika maoka makamukua kindayaya uguo kumania no muthi kirikaniro kiria Ngai ararikanira na ithuĩ nĩ kia gĩthemba kĩu atĩ kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka ũru wothe ũngĩthagathaga no ngĩharĩrĩrio igũrũ rĩaku na rĩakwa atĩ ndũkagacĩra uguo nĩguo Ngai arauga nĩ arĩtũhonokagia kuma moko-inĩ ma thũ citũ nĩ arĩtũrũagĩrĩra ona twĩtororokaga tũrũĩrĩra mbara ciothe ũguo rĩ ũtukũ wa ũmũthĩ arĩa manageria gũteng'erania na Theophilus TV mamenyine ũhoro mwega na wa gĩkeno nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ũru ũcio na ũrekereria rĩ nĩ kũũkinyithia mũthia ũguo acio megũtũra mateng'era na matigatũkinyĩra acio morotaga Theophilus TV rĩ megũtũra morotaga na gũtirĩ kĩndũ makamĩka nĩ tondũ kĩrĩa kĩrathimĩirwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gũkũ thĩ gĩtingĩhota kũrumĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame amina. Jesu aciarirwe mwana na aciarirwo mũharatĩ no nĩwe ũthamakaga thĩ yothe na igũrũ guothe nĩ mũrũ wa Ngai na ikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai ũguo ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ nĩ wa Jesu Kristo ũyũ na athamaki matiamenyire kũu ciugo-inĩ cia ng'ombe rĩ nĩ gwaciarwo mũhonokia na nĩ gwaciarwo mũthamaki macokaga kũmenya rĩta when it is too late tondũ nginya na ng'ombe ngucie nĩ ingĩathecetwo cindano ciũragwo ona nĩ kũngĩatuĩkĩte atĩrĩrĩ zero grazing tigacoke kũrĩithio tondũ setup ya Saitani nĩ akoragwo aceteire haraihu no matiataũkirwo na matierĩgĩrĩire ona maigua nĩ gũciarĩtwo mũthamaki wa Yahudi rĩ marora atĩ aciarĩirwo kũ mũharatĩ magatheka tondũ nayo ngĩkĩigua mũndũ ũciarĩirwo mũharatĩ ũcio nĩ mũthamaki kweli atĩ aciarĩirwo kũ mũharatĩ-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ndũ ĩyo nĩ Theophilus nĩ yaũ nĩ amekũu Bwana asifiwe sana. Ucio waciarĩirwo mũharatĩ na akĩnyararwo na akĩirwo niwe mũthamaki wa thamaki ũmũthĩ na niwe ũhetwo hinya wa thĩ na wa igũrũ wathani wothe wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo ũguo rĩ ndũkanaire kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie ndũkanaire kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte ndũkanaire kĩrĩa gĩothe Ngai witũ athurĩte Pastor Dan ũguo rĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ ikũhinga na ciĩranĩro cia Ngai nĩ igũtũkinyĩrĩra na nĩ egũtũrehithĩria maũndũ mothe mega marĩa twĩrĩire Ngai kĩrehithĩrie kĩgongona gĩkĩ maũndũ mega marĩa twĩrĩire na maũndũ mega marĩa ingĩrirĩria nĩ irathimo ciaku itarĩ cia gũthira o cia tũgũtungate tu tondũ Pastor Dan andũ manerirĩria manyũmba no nĩ magũthira twanerirĩria makari twanerirĩria ndege na nĩ cia gũthira ciothe no kono twerirĩrie kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gũthira tũkonana na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa korwo Ngai arehithĩria andũ aya ndungata ici cia Ngai kĩrathimo gĩtarĩ gĩa gũthira tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa wega ũrĩa tũngĩkenerera mũno nĩ ũhonokio na gũkũrwo kuma mehia-inĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai ngwendaga twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 43 amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire
gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ amen Ngai witũ arogocwo mũno Pastor Dan amen na nĩ tũthiĩte wega kwa hinya wa Mwathani kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ waingĩra haha na ndekwambanĩrĩirie na ithuĩ araiguo Pastor Dan na no nyende ũmũtarĩrie atĩrĩrĩ Pastor Dan nũ na oimĩte kũ na kũrĩa kanitha ũkoragwo na ũtungataga na kanitha ũrĩkũ na harĩa ũrĩ. Thank you. Yes. Asante sana Bishop. Nĩguo. Ngai akũrathime. Amen. Na kũrĩ na wĩke maũndũ mega. Ndĩna thayũ mũingĩ honokete na ngamenyerwo nĩ Mwathani. Pastor Dan wa Nakuru County. Mwĩte Pastor Dan ta ithe wa Kuria, ta ithe wa Blessing na macio mothe tũgateaga nĩ tondũ wamo. Ndungataga itũra rĩa Naikuru, the Theophilus Church. Tui haria Nakuru Blanket umite na Nairobi kuhetũkwo handũ hetagwo free area stage yo hau next etagwo Nakuru Blanket wacukĩrwo hau kanitha warora mwena wa Nakianda na ũreri ũrona next nĩ kanitha tui hau highway-inĩ na wĩ karibu mũno ibada citũ cia Sunday tũthomaga kuo tũgacemania by 7 tũkorwo twambĩrĩrie mahoya maitũ rũcinĩ Sunday. You are so much welcome na tũgateaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. O nĩ tũkoragwo na midweek service muthenya wa Thursday
tuko twina mahoya kuma thaa 3:30 tugathie nginya thaa 6:30 na tugateanga ine tondu wa undu ucio na kuria Theophilus Church Pastor Dan niwe ukoragwo wikuo ehokeirwo ni Ngai gitungata rungu rwa Bishop John Gethire na Reverend Rachel Wangari ngateanga ina ngamwambararia ni tondu wa undu ucio na netutungataga ona online Bishop naguo Sunday tukora tu online na netuhunjagia tu online thini wa page ya Pastor Dan Karaja na YouTube dare Pastor Daniel Karaja na tugateya Ngai ni tondu wa undu ucio na kumwambararia na kumugosha. Thank you Bishop ni kuhe kanya kau. Ngai akurathime muno Pastor Dan. Amen. No rute wira utari na guoya. Amina. Na riu ni wega wiri andu aya atiriri kwi hindi wahoyaga andu matigoke kanitha riu urahoya moke niguo kwi hindi wahoyaga acirika matigoke ukurigwo kumera ate niguo riu no umere mainuke mangioka aza ona ihoya riakwa ni maingihe muno makiria niguo na ugatura hoyaga moke ni ma Bishop ni ndahoyaga uguo torona ni ndiona haria nyumite na ngamugerithiria maundu-ine maritu no Ngai no mwega Ngai no mwihokeku maundu-ine macio mothe ni tondu ndario kirathi-ine na ngageteya Ngai ni tondu tiguo nduraga niguo ndagarurukire na ndacenjirie guko tugaga andu ni twahonoka twirana twahonoka ndahonokire na ngicenjia mundu ndihoya matigoke oya moke muno makiria na tuingihe twarame niguo na tuhunjie thi riothe na Naikuru iri yothe tondu ni agitukire Nakuru City niguo tuhunjie etagwo Naikuru City tuhunjie itura riu riothe amen na nejwe Ngai ni mwihokeku maundu-ine macio mothe nitumite kuraihu na ciana ici cia Ngai athie kuhanda kigongona mundu ngera hoya andu matigoke na niwe Ngai amurire no Ngai witu no mwihokeku niguo tondu ithuothe ri tukoragwo turi o kirathi-ini na kirathi kia Ngai gitithiraga ona ritwe handire o kirathi ona we uri o kirathi ona aya mari o kirathi kirathi kia Ngai gitithiraga mwathani arogocwo muno Ngai witu akurathime na ni wega urute wira ucio tari na guoya wina kirathimo gitu na Reverend Rachel na Ngai akuonekanire hamwe na nyumba yaku na ndagikena ndaigua no acenjirie riri cirogani ya mahoya riu hoyaga andu matigoke hoyaga andu moke biu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe reke tuingire thiini wa kamuraini ka 43 ni tondu uria tukugite na nikio tunyitithanirio horo uyu wa migunda agreement ya migunda na kirikaniro kiria Ngai ararikanira na ithui angikorwo kirikaniro kia mundu na mundu nikihingaga na Ngai ni akenagira maandiko macio ona kirikaniro gitu na Ngai kiria tukugia nakio muthenya wa umuthi ni gikuhinga na Ngai ni egutuigua ta thoma thiini wa kamuraini ka 43 kio kia Ngai kirauga ũũ wanyitanĩra na ithuĩ ndĩrathoma thĩinĩ wa Jeremia 32 twambĩrĩria harĩa mwari wa 40 rĩu tũkinyĩte mwari wa 43 niguo na kio kiugo kia Ngai kirauga atirĩrĩ nayo mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ o ũyũ mugaga atĩ ni mukiru ihoru na ugatigwo utari mundu ona umwe ona kana nyamu na ati nioneanetwo moko-ini ma Akalidei ati migunda no ikaguragwo bururi-ini uyu na andu ni maragio horo wa bururi uyu o makiugaga bururi uyu ni uri corruption ni mukiru ihoru ni uri maundu maingi na Ngai witu ri mugunda uyu ni aoneanete moko-ini ma Akalidei bururi uyu ni aoneanete moko-ini ma Akalidei na andu aingi matiendaga kuigua uguo ni uneanetwo moko-ini ma Akalidei andu aingi aria mekuo ni Akalidei ni ahoi mihianano ni andu matetigirite Ngai na tukikinyira kiugo kiu ri tahumburia thiini wa Mika 7
Mika 10:75 Mika mugwanja andå nä marauga nä kå hihinywo wahihinyirwo Pastor Dan nä mbå rwa Reverend Lecho na Bernard Mwazi aroiga atä rä rä nä egå gwetha må he story må ikarä te thä Ngai witå nä mwä hokeku na karogano Ngai witå nä mwä hokeku o må ndå harä harä oimaga na o må ndå harä ihu rä rä a rä må kuaga ihu rä rä a rä a gå kuä te George Kiarie nä rä a mami wanyu rä rä a rä a nguä te nä rä a mami witå Mwathani arogocwo o må ndå agä ciarwo harä harä a ciaragä rwo na Ngai witå nä mwä hokeku na nyongerera ndå hau njugi atä rä rä nä wega kå hoyaga Ngai atä rä rä no kamå cokagä ria ngatho to niä harä a ndakuä two rä nä ndonire aciari mekångirä rä ria ona å rimå na wana å rä a wothe ndarä ithuä tuigä te ruganie biå tuigä te ruganie biå kwä hä ndä ndagå kå mire na ikuru nä tå ririkana oro cina Reverend Lecho å kä inå ka å kä rä raga atä nä wega nä å kå buta wä ra na reke ngwä re nä å batiä nä kå gå rä ra Monica kanyamå tondå Monica nä we wakwä rire atä rä å guo nä guo Bishop ahana rä u na nona nä wiraga Monica kana watigä re kå må iraga ndatigire kå må ira å kiuga nginya ndå gå coka kanitha ä yo ndå gå coka tungata-inä å cio werwo nä å kå butwo wä ra nä Bishop Pastor Monica agä kwä ra we Pastor ndari nä gå å rorora Ngai witå no mwä hokeku agä gå cokia na må ciä no ona ndå kanaire må ndå gå tirä må ndå ti atä nä ndirikana rå gano rå u ruothe nä ndirikanaga no nä ingä kenaga na ngakä ra Ngai no mwagä rä ru teke tå ingä re thä iniä wa Mika na tondå ti å horo wa biography yaku tå kå heanaga ke tå tå coka harä a tuma Ngai witå nä mwä hokeku twä thä iniä wa Mika mũgwanja na twende tå nyitithanie na rä rä na kamera-inä gaka ka 43 hä ĩia wakwa ĩ ndariĩ o ta rĩrĩa maciaro marĩkĩtie kũgethwo hĩndĩ ya ũrugarĩ ngatuĩka o ta thabibũ iria icokaga kũharwo thutha wa magetha ma thabibũ hatirĩ kĩmanjĩka gĩa kũrĩo ona kana ngũyũ iria ciambaga kwĩrua o iria ngoro yakwa ĩriragĩria Mwathani arogocwo ndĩra tũingĩre kamera-inĩ ga kerĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ ũguo thĩ ĩiyũrĩte akarindei Mwathani arogocwo na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa andũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa kĩ othe maikaraga moheirie arĩa angĩ nĩguo mamaitithie thakame nĩtwanyitanĩra na mũndũ o mũndũ akambĩra mũrũ wa ithe mũtego haha rĩ nĩ haritũ Mwathani arogocwo tondũ o mũndũ aikaraga ambĩire mũrũ wa ithe kĩ mũtego ndũkanambĩre mwarĩ wa ithe wanyu mũtego ndũkanambĩre mũrũ wa ithe wanyu mũtego tondũ Ngai agĩũka gũtegũra mĩtego ĩyo rĩ ũcio kwambĩirwo mĩtego nĩ kwambaragia mbararagio nĩ kũnenehia nenehagio nĩ gũtũgĩrio atũgĩragio andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika nĩ mathirĩte andũ arĩa metigĩrĩte Ngai andũ arĩa mekuonia arĩa matetigĩrĩte Ngai nĩ akarindei nĩo maiyũrĩte bũrũri ũrĩkũ nĩo maiyũrĩte thĩ ĩno tũtũraga nĩo maiyũrĩte matũũra-inĩ no Ngai witũ nĩ egũtũtũũria na Ngai witũ nĩ egũtũhonokia atũrute moko-inĩ ma andũ aya maitithagia thakame atũrute moko-inĩ ma andũ aya matetigĩrĩte Ngai tondũ nĩ mathirĩte gũkũ thĩ Saitani na andũ ake nĩ marĩkĩtie operation ciao na kwĩbanga nĩ mebangĩte ũrĩa mebangĩte no mũndũ mũthingu ndarĩ arataũkwo nĩ mahinda na ndarĩ arataũkwo nĩ mathaa na ndarĩ arataũkwo nĩ mĩthenya tũmenye atĩ ihinda rĩrĩ rĩ thĩ ũrĩa ĩbangĩirwo na njĩra ya tekinoronjĩ maũndũ mayo mothe nĩ marĩku na tekinoronjĩ ĩno nĩwe ĩkũgucĩrĩria andũ nĩwe ĩkũnina andũ makĩgeria kũhũthĩrio mũtũrĩre na mũikarĩre ũguo rĩ thabibũ ici nĩ ciĩruĩte o kwĩrua no kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo harĩa Jesu Kristo arumĩire mũkũyũ tondũ athire agĩkora hĩndĩ ya thabibũ gũciara rĩ nĩ nginyu amini ya mũkũyũ gũciara rĩ nĩ nginyu no mũtĩ ũyũ ndũrĩ na maciaro
ihinda nĩ ikinyu rĩa ũhonokio ũkorwo gĩtherema no ndũratherema ũrũgamĩte ũguo. Ihinda nĩ ikinyu kiugo kĩa Ngai gĩkorwo gĩkĩhunja no nĩ kĩrũgamie, na arĩa marũgamĩtie nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio na nĩ akalidei na nĩ ikinyĩrĩru. Thabibũ nĩ ikinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa gũtuo imanjĩka cia gwĩka atĩa, cia kũrĩo. Ũguo nĩ ihinda rĩega ritũ rĩa tũmenye nĩ ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, rĩa gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩhagaigĩte. Hau noho ngwendaga kũgweta hanini. Rĩu rĩ mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ, nayo mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ mugaga atĩ nĩ mũkiru ihoru na ũgatigwo ũtarĩ mũndũ ona ũmwe ona kana nyamũ, na atĩ nĩ ũneanĩtwo moko-inĩ ma Kalidei. Ona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩneane moko-inĩ ma Kalidei, ũhonokio nĩ mũneane moko-inĩ ma Kalidei. No mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩna ndungata ici cia Ngai rĩ, nĩ tũrenda tũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, kĩrĩkanĩro kĩa Ngai witũ, kĩrĩkanĩro gĩtegũcenjia na kĩrĩkanĩro gĩtekũgarũrũka. Mũgũnda ũyũ nĩandĩtwo moko-inĩ ma Kalidei rĩ, nĩ tondũ wa andũ kwaga kwĩhokeka rĩ, nĩho marũa moimire ma kwandĩkanĩra mĩgũnda ĩkĩgũranĩrwo, mĩgũnda ĩkĩthogoranwo, hakagĩa na marũa na hakagĩa nginya na mũira. Ta thoma hau igwe nĩ ũkũigua nginya ũhoro wa ira. Mũhari wa 44 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, andũ no magacoka kũgũraga mĩgũnda na mbia na mandĩkanagĩre marũa ma ũgũri. Marũa ma ũgũri gũkinyia hau nĩ waigua? Andũ no magacoka kũgũraga mĩgũnda na mbia na mandĩkanagĩre marũa ma ũgũri. Ũgũri ũyũ ũkĩandĩkanĩrwo ihinda nĩ rĩgũkinya ũkorwo wendia na ũgũri nĩ ũkũritũha nĩ tondũ wa namba ĩrĩa ĩrekĩrwo moko, nĩ tondũ wa namba ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo thithi. No ithuĩ nĩ tũtiganei na mĩgũnda ya thĩ, nĩ tũtiganei na maũndũ ma thĩ, twĩrirĩrie kũgũra na kwĩigĩra mĩthithũ itũ kũrĩa indo itarĩkaga nĩ memenyi. Tondũ mĩgũnda ĩno tũkĩandĩkanĩra, mĩgũnda ĩno ĩkĩgũrwo nĩ gũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ wendia na ũgũri nĩ ũgakorwo na thĩna mahinda marĩa Biblia ũhoro no tũkũũcoka tũgĩcoka ho na njĩra nditũ mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Haha kũguũrĩrio no wage kũingĩra mũno, no nĩ agĩrĩire kũingĩra. No thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria ũhoro wa mũrũ wa mũndũ rĩ, haha nĩ tũgũka. Ngenda kuga atĩrĩrĩ Pastor Dan, angĩkorwo andũ othe nĩ mandĩkanagĩra ũhoro-inĩ wa ũgũri na wendia rĩ, ona ithuĩ ngoro citũ nĩ ciandĩkanĩre na Ngai, tondũ Ngai ũyũ nĩ atĩĩte maandĩko. Ona ithuĩ meciria maitũ nĩ mandĩkanĩre na Ngai, atĩ Ngai ndũgatũtiganĩria, atĩ Ngai nĩ ũrĩtũiguaga, atĩ Ngai nĩ ũgũtũũra hamwe na ithuĩ tene na tene, atĩ Ngai nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega, Mwathani arogocwo, atĩ Ngai nĩ woka gũtũrathima na woka gũtũrathima ũgwatĩirie ũhoro ũcio wa irathimo citũ, woka gũtũririkana ũgwatĩirie ũhoro ũcio na woka gũtũrathima na muoyo waku wothe, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Na ithuĩ tũgĩe na wandĩkanĩri na tũgĩe na kĩrĩkanĩro na tũgĩe na ngwatanĩro na tũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩega gĩa kwandĩkanĩra na Ngai, atĩ Ngai ũyũ ndetũtiga na Ngai ũyũ ndetũtiganĩria. Na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tathiĩ na mbere, na mamacinagĩrĩre marũũri mao na metage aira o kũu bũrũri-inĩ wa Benjamini, ona kũndũ kũingĩ ndera-inĩ cia Jerusalemu, na ona matũũra-inĩ ma Juda, ona bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona bũrũri ũrĩa mũgũu ona ma mwena wa gũthini, nĩ ũndũ nĩ ngatũma atĩ andũ ao arĩa matahirwo macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tareke twambe tũcoke thutha hanini. Bũrũri ũyũ wĩ irĩma nyingĩ rĩ, nĩ bũrũri wa mũndũ wetagwo Efiraimu, waciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, na maciarĩtwo marĩ erĩ, harĩ Manase na Efiraimu. Na harĩ irathimanĩro-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo, rĩa ihĩ ici cia mũndũ ũgwĩtwo Jusufu rĩ, tiwe warathimire ciana ciake, ciarathimirwo nĩ gukawe. Na irathimanĩro-inĩ rĩ, mũthuri ũcio ũgwĩtwo
Jakubu rĩ nĩ ahĩngĩcithanirie moko na haha niho Efiraimu athire agĩtũria bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ no nangĩ hĩngĩcithania moko kĩrathimo no kĩamũkinyĩrĩire ona ũgĩthoma kĩrĩkanĩro kĩerũ no kĩririkanaga bũrũri wa Efiraimu bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ nĩ kĩrathimo gĩa kuma harĩ gukawe nĩ kĩrathimo gĩa kuma harĩ Jakubu na nĩguo ũngĩkaigua handũ hothe Biblia iga bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ kaingĩ wĩtanagio na rũciaro rwa Jakubu wĩtanagio na rũciaro rwa Isiraeli kuma harĩ mũndũ wetagwo Jusufu na andũ aya makĩrathimwo rĩ umenye gukawe nĩ athĩnĩkĩte mũno marathimagĩrwo me thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni rĩrĩa mathire kũrĩ gĩtonga kĩrĩa kĩandĩkĩte Jusufu andũ nĩ megũtwĩra gĩtagwo atĩa akĩũrio mũthee wĩtagwo atĩa njĩtagwo Jakubu wĩna mĩaka igana ndĩna mĩaka igana rĩa 48 no mĩaka ĩno yothe ndũrĩte ngĩriũngo no na tondũ ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ nĩ mũriũ erwo amonie kũrĩa megũthiĩ gũikara akĩmatwara Lamasese na matũra marĩa marĩ mathaka mũno metagwo Gozeni na matwara kũu makinya kũu nĩkuo arathimanagĩra nĩkuo arathimeire mũndũ gwĩtwo Efiraimu na Manase nake Efiraimu agĩthiĩ gwĩtũria mabũrũri macio marĩ irĩma nyingĩ ũguo kũndũ kũingĩ ndikwenda kuga nĩ guothe nĩ gũkoragwo gũkĩarĩrĩria mabũrũri ma irĩma nyingĩ gũkagwetithanio na Isiraeli na gũkagwetithanio na Efiraimu na Efiraimu ũkaririkana nĩ rũciaro rwao ũkaririkana nĩ kaguka kao ũkaririkana guka we arĩo nĩ Isiraeli na Isiraeli no nĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai ũguo rĩ ithuĩ tũrĩ andũ a rũrĩrĩ rũrĩa rũrathime nĩ Ngai na tũrĩ andũ a rũrĩrĩ rũririkanĩtwo nĩ Ngai mũno na tũgekwo nĩ Ngai maũndũ mega o ũguo tũrandĩkanĩra marũa mogũri wa mĩgũnda na hagakorwo na mũira korwo wĩ mũira atĩ Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai na niĩ ngorwo ndĩ mũira atĩ Ngai nĩ ekwambararia andũ aya na nĩ ekũmeka maũndũ mega na nĩ ekũmatigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani na ndirũ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maũndũ macio mothe nĩ kũrĩkanĩra Ngai ararĩkanĩra na ithuĩ na ararĩkanĩra na ithuĩ kĩrĩkanĩro gĩgwĩka atĩa gĩgũtũũra tene na tene atĩ nĩ egũtwĩka maũndũ mega kĩrĩkanĩro kĩu kĩa Ngai rĩ andũ a Ngai mũtige kĩamũkĩre Pastor Dan ona we ndũkiuge ũndũ tondũ ndona mathaa maitũ no matũteng'eretie amen ndakena mũno nĩ kiugo kĩu gĩa bata na kĩa goro kĩ ũhoro wa gwĩkĩra kĩrĩko na Ngai angĩkorwo andũ othe nĩ marekĩra irĩko magĩthiĩ kũgũrana na kwendanĩria harĩa rĩenderio-inĩ rĩa mĩgũnda rĩ ũguo hena bata mũnene mũno harĩ niĩ nawe tũgĩikara thĩ tũkĩrĩa kĩrĩko na Ngai ũyũ witũ ndahoya Ngai mũno ndamwĩra ndeithia kũrĩa kĩrĩko ngorwo na kĩambĩrĩria kĩerũ harĩa ndĩrathiaga ngatithia ũgũtungatĩra harĩa ndĩrathiaga ngahũthia moko ũhoro-inĩ wa gũtungatĩra ndeithia gũikara na kũnyita wega na kũrũmia wega kĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmia nĩgetha hote gũgũtungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ihoya rĩakwa na werekerere rĩkorwo rĩrĩ ihoya rĩaku atĩ tũtikae gwĩthema ũhoro-inĩ wa gũturia maru gũthaithanĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũrũgame wega angĩkorwo wĩra ũcio nĩguo Ngai akũnengereirie ĩtĩkĩra kũrũgama na wĩhokeku na nĩ harĩa anengereirie ndũgame na wĩhokeku nĩ kũrĩ andũ Ngai ũmũthĩ arahanda ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya ihoya ũhoro wa gũtũra mathaithanagĩrĩra wĩra ũhoro wa gũtũra marĩa-inĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ reke twĩtĩkĩre kũrũgama na wĩhokeku tũrĩe kĩrĩko kĩerũ na Ngai ũyũ twandĩkanĩre ũhoro mwerũ atĩ we wauga nĩ ũgũtũra ũtwaranĩte na ithuĩ tene na tene wauga ũgũtũra ũtũrathimĩte ũgũtũra ũtwĩkĩte maũndũ mega na niĩ ndatua itua rĩrĩa atĩ ngũtũra gũtungatagĩra gũtũra ndũgamĩte harĩa ũnjathĩte ndũgame na njĩra ya wĩhokeku Ngai ũmwe akũrathime mũno Bishop nĩ ũtungata ũcio mwega na ũtungata wa bata ũhoro wa kũrĩa kĩrĩko na Ngai ũyũ witũ amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ twarĩa kĩrĩko na Ngai na kĩrĩkanĩro kĩrĩa twagĩrĩra na Ngai rĩ nĩ gĩa gũtũũra tene na tene atĩ nĩ ekũgitĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus na nĩ ekũgitĩra ndungata ici Ngai athurĩte na akamũra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na wĩra ũrĩa
ũngĩ wothe Ngai aratwĩhokera thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno, Nĩguo. Ngai nĩekũgĩa na kĩrĩkanĩro na ithuĩ gĩa gũtũũra tene na tene, na nĩagĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ gĩa gũtũũra tene na tene, na Ngai ũyũ ndacenjagia, na maũndũ mothe mega marĩa Ngai witũ atwĩhokeire nĩ tũkũmona na maitho, Amen. onawe nĩ ũkũmona na maitho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mĩoyo ĩrĩa tũrenda kũhĩta ĩigĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, Jesũ nĩegũtũhũthĩria wĩra ũyũ tũthiĩ tũkamũhunjie, Nĩguo. tumagarie ngumo yake. Amen. Ngai witũ amũririkane mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wega tondũ nĩ wagĩa kĩrĩko na Ngai atĩ Ngai ũyũ nĩ atũmanĩte, Nĩguo. Ngai egũtũũre Ngai waku tene na tene, nĩ watua matua mega na marũmu, na nĩ egũtũma ngoro cianyu cimwĩtigĩre. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ igũtũma ngoro cianyu ciende Ngai. Ngai nĩ egũtũma ngoro ĩno yakwa ĩmwende mũno na ĩmũtũũrĩre mũno. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyuĩ. Amen. Pastor Dan tutanarĩkia ĩrĩra andũ aya rĩngĩ harĩa kanitha wa Naikuru ũrĩ na ndagĩka nyinyi. Amen. Thank you. Ngai wamwe amũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega. Pastor Dan wa Nakuru City tungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari, na ngate ya Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kĩgongona gĩa Theophilus twĩ harĩa handũ hetagwo Nakuru Blanket, umĩte Nairobi kũhetũka free area ũkinya Nakuru Blanket, o hau highway-inĩ wacukĩra kanitha wĩ mũkĩro, o hau ũkũcukĩra warora mwena wa Nakĩanda no ũkuona kanitha. Umĩte na town ya Nakuru ũgũcukĩra hau ũguo ũkorogerete highway, na nĩ harĩ gabarabara kangĩ ka mwena wa Nakĩanda ketagwo ga section 58. Ningĩ ũgereire gabarabara kau wamera makũigĩre Nakuru Blanket, o hau ũkũigĩrwo kanitha no kũwona ũrawona wĩ hau ũguo opposite harĩwe. Wĩ karibu mũno thĩinĩ wa ibada citũ, nyitanĩre na ithuĩ tũgwatanĩre hamwe nawe mũthenya wa Sunday kuma thinacara cia rũcinĩ. Kanitha tũkorwo tũhingũrĩte kuma thaa icio, ibada tũkambĩrĩria exactly thaa ĩmwe, rĩrĩa mahoya ũguo wĩ karibu mũno na nĩ ndakũgwata ũgeni. Oho nĩ tũkoragwo twĩna weekday service o kanitha-inĩ kũu ũguo kuma mũthenya wa Thursday kuma thaa 3:30 tũgathiĩ nginya 12:30, na nĩ tũtungataga ona online thĩinĩ wa page ya Pastor Dan na ona YouTube thĩinĩ wa Pastor Daniel Karanja na ngate ya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na Ngai wamwe aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Na nĩ thengio rĩngĩ Bishop nĩ kũhe kanya kau na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Uga Ngai wamwe akũrathime. Amen. Amina. Ndĩrenda tũingĩre kamũraini-inĩ ka 42 nĩko tũkũhinga nako, na Ngai nawe akũrathime mũno. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũririkane mũno mũno na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na kĩrĩko kĩrĩa wagĩa na Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ gĩgũtũũra tene na tene, na nĩ gĩgũtũũra kĩhingĩte, na wega wa Ngai nĩ ũrĩtwaranaga hamwe nawe. Andũ nĩ maroigĩte mamu acoke, na rĩu ndiramenya ũgũthiĩ kũmwĩra atĩa tondũ ũthoni gũtuĩkaga atĩ anga ndũrangarangagwo nĩguo ndũĩ nĩ kwanyu ũrathiĩ. Nĩ maramwĩtia ona ira no mararĩtie ũhoro ũcio, na no kũrĩ ũtungata maririkanaga atungatire, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo ũngĩmũkinyĩria ndũmĩrĩri ũmwĩre mbaĩ rĩrĩa ekwĩbanga oke, tondũ andũ aya no mamũnyoteire. Ngai witũ no mwĩhokeku na mwĩke maũndũ mega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda thome kamũraini ka 42 nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ: o ta ũrĩa ndarehithirie ũru ũyũ wothe ũkore andũ aya rĩ, ũguo noguo ngamarehithĩria maũndũ mothe mega marĩa ndĩmerĩire. Ũru ũrĩa ũgereirio thĩinĩ waguo nĩ Ngai ũkũrehithĩirie, no nĩ wakinya mũthia. Rĩu amũkĩra maũndũ mothe mega marĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai, amũkĩra irathimo cia Ngai iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Igũrũ rĩhingũrĩtwo nĩ tondũ waku, wamũkĩre maũndũ mega. Mbara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nginyie mũthia, amũkĩra hinya na ũtorania wa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, bye bye.
God bless you. Amen. Mwaki ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ Ngai kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu murango utakaota nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte
kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV.